Kigomano gĩkĩ kĩrehete hamwe arugamiriiri a mathomo thiini wa ngathĩ cia igũrũ, honge itiganĩte cia thirikari na anyiti itemi angĩ. Muoroto arĩ gũcaria njĩra cia kũgacĩrithia mathomo ma university. By the end of this conference, we shall have deliberated and agreed upon the proposed funding framework and strategies to ensure our universities are sustainable moving forward. Ndereti ikonie mathire ma university ikioneka gwĩkĩrĩrwo mũno. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa ũhingũrire kĩgomano gĩkĩ augĩte mathina ma kĩmbeca marĩa magumiire university nyingi maya kwaga gũthira na ihenya. If action is not taken, then it's only a question of time before we experience total collapse in our university sector. Kuringana na Machogu, thiini wa mwaka wa kigina 2022-2023, thirikari irabatara kigina kia muigana wa ciringi mbirioni 7.1 cia arutwo thiini wa university cia muingi. Ede thirikari igayite kigina kia muigana wa ciringi mbirioni 44, akiuga kuri na unyihu wa muigana wa ciringi mbirioni 27.9. Thirikari oho ikiuga irabatara muigana wa ciringi mbirioni 18.4 cia arutwo a thirikari thiini wa university cia andu kiumbe, na kwa ihinda rĩrĩ magairwo ciringi mbirioni 3.1, na uguo kuri na unyihu wa muigana wa ciringi mbirioni 15.2. Some of the causes of the financial crisis in our universities are the deficiencies in governance and management. Good illustrations of this are the imbalance between the teaching and non-teaching staff. Angekorwo arutwo 173,345 arĩa makinyĩtie grade ya kũingĩra university mwaka mũhĩtũku nĩ mekũingĩra thukuru. Namba ya arutwo othe ĩkuongerereka kuma arutwo 449,961 nginyagia arutwo 599,349. Thirikari ĩgĩtanya unyihu wa makiria ma ciringi mbirioni 49 thiini wa mwaka wa kigina wa 2023-2024. Omwe wa maundu maria matanyitwo gukinyanirio thiini wa kigomano giki ni uria thukuru cia university ingihota gwithondekera mbeca. Machogu akiuga mubango wa naihenya ni urabatarania. We need to develop a common approach with stakeholders to address the current funding gaps and challenges. Initiate and develop strategic partnerships, linkages and resource mobilization techniques and networks amongst our key stakeholders in the university education financing. Ona kuhanoro uguo, thirikari nĩranĩire kuhura njeki gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ. Machogu akiuga hamwe na mendekithia marĩa megũkinyanirio kĩgomano-inĩ gĩkĩ, no maratanya kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo nĩkaheana mendekithia makiria ma kũgacĩrithia gĩthomo. Everything possible in terms of legislative policy and the budgetary interventions to implement measures that will help ensure the sustainability of our universities and improve access to university education. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.